Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu witũ mwende Jesu witũ amwĩke maũndũ mwega mũrĩega mũrĩ arathime. Niĩ ndĩ mũkenu mũno na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Jesu Kristo nĩ anyendete na akanjĩka maũndũ mega. Ũmũthĩ ndĩrenda tũcĩe kiugo kĩmwe kĩega kĩa Ngai, kiugo kĩna hinya na kiugo kĩngĩtũteithia, na kĩraima thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 6 kamũhari ga 9. Gĩkaiga atĩa? Kĩrekei tũtikanogio nĩ gwĩkaga wega nĩ ũndũ twaga gũkua ngoro. Ihinda nĩ rĩgakinya rĩa kũgetha. Mwathani agocwo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩega na kiugo gĩa kũnyũmĩrĩria, na ndĩraigua ndĩmũmĩrĩrie mũno nĩ kiugo kĩu nĩ tondũ rĩrĩa ndokire gũkũ UK nĩ ndĩrerire kanjũ ĩhe kamũgũnda gakwa ga 20x20 na nĩ ndakĩheirwo 20x20 meters, ũguo nĩguo ndĩrenda kũmaanisha, na nĩ ndakĩheirwo. No ndaheo rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga njoe kamũgũnda gaka rĩ, nĩ ndendaga gũkorwo ngĩgetha tũnyamũ tũnini, tũ vegetables, ngethe ta tũ spinach, tondũ tũ spinach twa gũkũ tũhana kahuti ga corona, nona tukoragwo tuhana uguo, riu tugekirwo karatathi-inĩ, tugekirwo twetagwo tu baby spinach, tukoragwo tuigana uguo. Riu ndokari ni ndarigagwo atiriri niko ingiona tu spinach twa kuhanda, niko ingiona nyeni. Na ndoka ndathie ndorura ri, nyeni iria ciheanagwo guku cietagwo kiruri ni nyeni nyumu, hwatinie no nginya urinde na mai ta ndagika 10 uguo nigetha cihoahũe uhote kuruga kana gukaranga. Ngerigwo nĩ atĩa, ngĩkiuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe ndoka holiday Kenya rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, reke ndore kana no hote ona kũhanda tũbebe, na ngĩkua tũnyamũ tũchad nĩ spinach, ngĩcoka ngĩkua mbembe, ngĩũria my brother, ndĩrenda ũnjĩrĩre mbembe iria ingĩhanda iria cingĩkũra na mĩeri igana, mĩeri 3, tondũ gũkũ UK rĩ, kĩmera tu nĩ kuma April nginya mweri wa 9, thaa ici twĩ October. Rĩu my brother agĩkĩnjĩra atĩrĩ, twĩ Central Kenya, koguo ithuĩ tũtihandaga mbembe iria cia short term. Ndathomagĩra ikamba-inĩ kũu nĩ twarĩ mbembe cietagwo katumani, na icio rĩu nĩ ciakũraga mĩeri 3. Rĩu rĩ, my brother akĩne mbembe, ngĩgĩkua ndĩna hope nene mũno. Ndakua ndĩna hope nene nĩ ngũmuonia gabica. Ngĩũka na hope nene ngiuga rĩu nĩ kũhanda. Na rĩu rĩ, ndahandaga mweri wa 4. Ngiuga rĩu rĩ, by mweri wa 9 rĩ, nĩ ngakorwo ngethete magetha mega. Niĩ rĩu ngĩgĩũka ngĩhanda o haha noho ndarĩmire mbembe icio. Rĩu ngĩgĩikara mweri wa 7 igĩũka, itirakũra. Ciarĩ thaka na ciarĩ green njega korwo ndarĩ na ng'ombe, icio nĩcio ingĩaheaga ng'ombe ciakwa. Gũgĩkinya mweri wa 10 gũtirĩ kĩndũ kĩraima ona kamũcau nginya kĩ. Mweri wa 10 rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ĩtagwo atĩa, nĩ hĩndĩ ime rĩroka nĩgetha rĩcine mahuti. Rĩa cina mahuti rĩ, mahuti maikũrũke mothe, maikũrũka rĩ, rĩu winter yũke, na rĩu yoka rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩciara. Gũgĩkinya mweri wa 10, rĩu wakinya mweri wa 10 gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩraciara, ona kabebe, kamũcau tu noko gakũrire kahana ũũ. Mweri wa 10 kamũcau noko gakũrire kahana ũũ. Gakũra rĩ, rĩu ndirĩ ũndũ ingĩ ngĩekire, tondũ rĩu next month rĩu ici cikwambĩrĩria kũmithio, cikorwo rĩu nĩ ũmene ũitĩkire, na rĩu itirĩ kĩndũ kĩngĩciara, cikũhana rĩu nĩ ta kũmia ciromia. Rĩu niĩ gũtirĩ kĩndũ ndakĩgethire. Ndaga kũgetha rĩ, ngĩkiuga gũtikĩrĩ na ũru, na ngĩkiuga ngĩona nĩ mbembe iria ndoire Kenya, tondũ icio ingĩ ciarĩ cia mĩeri 8, ndiakuire kana ngĩrucio. Rĩu ngĩkiuga rĩu nĩ ngũtũmana mũciĩ mũndũ ũngĩhe mbembe cia gũkũrio cia mĩeri mĩnini. Ngĩgĩthiĩ ngĩcaria ningĩ ingĩ, bado itiakũrire ikĩhana ũrĩa ta iria ingĩ, na icio nĩ cia mĩeri 6. Rĩu ngĩkiuga rĩu gũkũ Rũraya gũtirĩ hĩndĩ ngona mbembe cia white, kĩndũ ngona no mbembe ciĩtagwo koni na cia yellow na ciĩtagwo na nĩ gathirikari. Rĩu rĩ, kiuga rĩu nĩ ngũgĩtĩkĩra kũrĩaga kĩ gathirikari kau, tondũ kau ona ndathiĩ supermarket no ngũkona hĩndĩ ciothe. No nĩ kũrĩ Mũzimbabwe ũmwe ũkoragwo gũkũ London, na gũkũ rĩ nĩ atwendagĩria mbembe 3 rĩ,
kana mbembe cigana ũna nĩ kĩndũ ta 1,000 ya Kenya. Mbembe cigana ũna 5 kana cigana ũna kĩndũ ta 1,000 ya Kenya. Ngiuga niĩ ndikũruci hope. Na rĩu rĩ ndaiga ndikũruci hope rĩ ngiuga atĩrĩrĩ na nĩ kũnene nĩ handũ hanene ũbukaga ũkabuku wa buku rĩ rĩu ũkareherwo. Na rĩu ona wareherwo rĩ irio nĩ iruga ithatũ tu. Maruga matatũ nĩmo ũngĩrĩa no nĩ ũgũkĩigua wega tondũ nĩ wakĩrĩa tũbebe twa white kana gatheri. Mboco gũkũ nĩ cionekaga nĩ tondũ nĩ tũrehagĩrwo nĩ Indian kana nduka cia Indian shop. Koguo rĩu ngiuga ndikaruci hope na ngiuga Ngai andeithie. Rĩu nĩ ndakĩgũrire mbembe kuma Zimbabwe ũcio na cikoragwo ci mbembe cia white ta iria tũkoragwo nacio tondũ ona mũtu wa ngima tũrugaga tũgũraga kuma South Africa kana tũkagũra kuma Zimbabwe. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩgũra ciakwa cia kũrĩa. Ndagũra ciakwa cia kũrĩa rĩ ngĩoya mbembe igĩrĩ. Mbembe igĩrĩ ciarĩ ndungu mũno na rĩu ngĩambĩrĩria gĩciũmithia kũrĩa njikaraga tondũ kwĩna hita ũtukũ ta rĩu hĩndĩ ya winter cikiuma wega gĩciga. Rĩu niĩ gwakinya ngĩcoka ngĩũka mwaka ũyũ ũngĩ ngĩũka ngĩoya mbembe ciakwa ngĩhandĩra kanacari-inĩ ndahandĩra kanacari-inĩ ngĩkorwo na mbembe ngĩcoka ngĩũka ngĩcihanda haha. Rĩu ndacihanda mweri wetano wena ũguo rĩ nĩguo ndacihandire nĩgetha mweri ta ũyũ rĩu mweri ũyũ ndĩmwĩrire next week ciahota gũkorwo ciũmithĩtio gũkũ. Rĩu nĩ ndarĩ tũbebe ingĩahotire kũrĩa tũbebe twakwa twa kũrĩa ngĩkĩhanda nyingĩ na niĩ Ngai nĩ andeithirie ngĩgetha. Ndagetha ngĩgĩcoka ngiuga nĩ ndĩrĩigaga mbegũ na ngĩkĩmenya ũrĩa ndĩrĩkaga na rĩrĩa ndĩrĩhandaga. Rĩu rĩ gĩtũmi ndamũrehera story ĩno yothe rĩ ndamũrehera nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ Ngai nĩ aigaga atĩ ndũkanoge twerwo ndũkanoge gwĩkaga maũndũ mega. Na waga kũnoga gwĩkaga maũndũ mega ihinda nĩ rĩrĩkinya na nĩ ũrĩgetha maũndũ marĩa wĩkaga. Ngaiga atĩa ti ũhoro wa kuga gwĩka maũndũ mega ndĩraiga atĩrĩrĩ kwaga kũnoga gwĩkaga ũrĩa ũreka ona kũrĩma kũu rĩ ũrathiĩ rĩ nĩ gwĩka wega ũrageria gwĩka wega nĩgetha ũgakĩhota kuona na magetha ũkahota kuona magetha mega. Okorwo nĩ gũthoma rĩ gũtiramakania kana nĩ weka kĩgerio this time wagũa ũrerwo ũgerie o ta ũguo ũraigua niĩ ndageririe maita matatũ ngĩikara ngĩgeragia nginya ngĩkora nĩ ndahota kuona mbeũ ĩmwe ya kũhandaga mũgũnda ũyũ wakwa. Kiugo kĩa muoyo nĩ wakĩona atĩ ici nĩ mbembe ndĩratuĩte thutha wa bindi ĩno na ũngĩkĩona no wone ũrĩa ihana nĩ white ona ici rĩu ĩno nĩ mbeũ ĩngĩ ndĩronire ĩna makara na ũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩgeria no tuĩke wa kũhoteka. Rĩu ndirĩaga mbembe cia yellow gũkũ tondũ icio no ũcione o mũthenya na ciĩ cukari mũno no ndĩe gatheri no ngarange no nduge kamũkimo kũgeria nĩkuo kwagĩrĩire. Ndoka gũkũmĩrĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndũkanoge gwĩka ũndũ mwega kana ndũkanoge ũndũ ũcio ũgeragia gwĩka ndũkae kũnoga ũthiĩ na mbere gũtiramakania kana nĩ mĩaka 3 toguo niĩ ndagĩikarire no mũthenya ũmwe nĩ ũgoka na nĩ ũkagetha maũndũ marĩa ũtũraga ũgeragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Okorwo nĩ nyũmba ũgeragia gwĩka ũgathiĩ ũgakinyia nuthu ndũrĩkagia ndũkanoge kwaga kũrĩkia nyũmba ĩyo nĩ tondũ ihinda nĩ rĩgũka. Ngai nĩ arĩhingũra mũrango na hingũra mũrango nĩ ũrĩhota kuona mbeca cia kũrĩkia nyũmba ĩyo yaku. Okorwo nĩ mathomo ndũkae kũnoga thiĩ na mbere o gũkorwo ũkĩrevise ũgĩkorwo ũgĩka atĩa na Ngai no agakinya mũthenya ũmwe no ũkahũtũka maũndũ marĩa wendaga kũgĩa okorwo nĩ mathomo-inĩ okorwo nĩ wĩra business nĩ maita maigana wanageria waru cikahĩa wanageria mboga cikagĩa wanageria maũndũ maingĩ maka yani biacara ĩyo ĩgathũka yani wageria no gũthũka wageria gwĩka ũũ nĩ ũrathũka na biacara ĩyo nĩ ũraigua atĩ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire nĩ gwĩka ndũkanoge. Ũguo nĩguo ndoka gũkũmĩrĩria ndũkanae kũnoga tũra wetereire na tũra na no tũre ũgĩkaga gwĩka toguo ũraigua niĩ ndoka ngageria ngathiĩ ngacitiga gũcitiga ici ũguo ndĩcitige ndacitiga ngoka no kũrĩma ngoka ndĩcitĩrĩre thĩ ciothe mahuti macio nĩ tondũ ndikĩrĩ na ng'ombe ndĩnacio. Koguo ndianogire ndakwĩra ndũkae kũnoga ndakwĩra wĩrute kwaga kũnoga okorwo nĩ ũndũ ũgeragia na ndũkaga wĩrute kwaga kũnoga wĩrute gweterera wĩrute hĩndĩ ciothe kũigua atĩ no ũgũthiĩ na mbere na gwĩka wega.
kone kuthio heaga ciana cia ndigwa ri thio cihe irio atumia ndigwa thio mahe irio atheni thio mahe irio ndukanoge kumeka maundu mega ona korwo thiago matwaragira gacai hau thainya ndukanoge gwika uguo tondu Ngai no agakwambararia na no agakuhe mbeca nyingi ukahotaga kumatwarira nginya mugate kana ukahotaga kumarugira irio koguo ndoka kumumereria na ndoka kumwira ati Ngai ndagaga guthikiriria kana kuona igeria riri uratinda ukihota agokaga gwika atia agokaga kuhingiria na agoka agakwenda riu ni umothe ndiendaga nyingi muno tondu na ciana ciakwa by the way no menye ciciarirwo guku ni ciendete mbembe muno cietagwo corn koguo ni mamenyaga ati tugikinya hindi teno ni tuguka kuria corn riu ni njukaga ngameka ati tariu ino nona ino haha ti nyingi muno ti nene muno tondu itikihana ta cia Kenya itihana ta cia Kenya no ndina magetha rora ni gwaga kuria ni gwaga kuga ati ndiraria mbembe cia Kenya rora ni kwaga gukua ngoro ingiigire guku ri guku bururi uyu gutire kindu gukuraga guku gutire kindu kingiuma guku ri ni toria Jesu Kristo erirwo gutire kindu kiumaga bururi ucio ndingirakena uguo ndirakena njukaga ngoya mbembe ici tondu ndirikiria githeri muthenya githeri ringi noga 1 for 2 months goka gaciga ngathie ngagocifreeze riu uria nguthie gwika ndacitio ugu nguthie ndicifreeze cihana ugu nginya next year ndahota gukorwo ndinacio na kuri ona ingi cia last year ndinacio njigite itariaga koguo ria ndenda kuria kamukimo ngaria kamukimo ciana ciakwa riu thaici ni nguthie gucitherukiria na cikuria mitungo nake muthuri wa kwendete ngara athie ekire ovenini arie ngara tondu ni endete ngara niki tondu ndiakuire ngoro na nitetereire ngageria nginya Ngai witu akindeithia o haha ndiriona mbegu ingi njigite no iria ikuma njega haha no gwika atia no ngugetha na no ngucia next year ni tondu uguo niguo twagirirwo gukoragwo tukiiga magetha koguo ndoka kumumereria na ndoka kumwira ati Ngai witu ndari hindi akanoga ni mwega na ni mwihokeku riu ni riu ndiroka no tunini tu ndiroka ni tubebe ta tutano ndiroka twaguthie gutherukiria ciana ciakwa kana ona ni cia kuigua ni ndirakwira ndiaga ngaigua niyo ona riu ni ta ndi Kenya ni uria njiguaga wega na ngaigua ngoro yakwa ikenete ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwagiriru mweri uyu ndina magetha maingi Ngai andathimite namo ndikuria maingi nyendago manini magukena na makuigua ati ndiri o muci kana ni ta ndi Kenya koguo riu ni ngumuonia mbembe ciakwa ngigetha no akiona na riu mbembe ici ciena different things yes okay yeah this one you see look here I need to see her there yeah ici ni different bean ni kuri tu ona tugikora twi tunini uguo tuihuragia kuihuria tutu watuona it's another breed ino this is one of the breed ikuguo yere ni gukena ndirakena come here we have another one here can you see it that's good for corn isn't it hello okay. Yeah hello how are you yeah. Are you happy this is where the corn come look huh? Are you able to see Ah. Yeah, we're gonna harvest this season. Yeah, that's another one. Okay, let me see. That's not. So that one has another 1 month, maybe. Okay, come this way. I found the corn. Yeah, this is the corn. Let's see. Wow. Yeah, that's a good corn. Oh, how is it? Now this one is no lady. Okay, let me see this one. Let me see this one. This is a breed. No breed. Ndikuraga muno yani nditunguhaga. Ikoragwo hano ugu ndimwirire ndagurire kwa andu eri makoragwo guku Africa matwendagiria ugu he ino ya tubebe tutari tunini tutu na he ingi breed ikoragwo ndugu I don't know whether yo agadirira let me see this one no come this way come aka ni gacedi gakwa karia njigaga macembe na kila kindu. Come, let's go. Yeah, let me see this one. Okay, let me see this one. Let me see. Okay, this is another breed. Yeah. Oh, that looks beautiful. Yeah. This is the big one. Ino ne breed area ngiri kumwiraga. Ino ni nene na ni ndugu. It's good to cook corn with. Yeah. Let me see here.
Oh, this one, this line is not red. This one is a good one. Look at it. Oh, wow. Yeah? I think this is the breed that is. Okay, let me see this one. Wow, look at this one. That's one. That's another breed. That's the one that I told you that is a bit. It's big one. Very nice. Look at this. Look at this. Big and fresh corn. Then it's big and fresh. So, okay. So tutikuria nyingi. Tukuria icio muthi tuthie tutherukie mitungo, and then twatherukia mitungo cikorwo ci fresh. Koguo tutikuria nyingi tukuria icio. So nĩ mũtĩ na mũtĩ ũyũ nĩ wa pear. Ndĩmwerire rĩu gwakinya mweri wa 10 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhanda tondũ ũrĩa gũthiaga nona mahuti maya mothe mararĩ green rĩu nĩ gũitĩka maitĩka down mothe maitĩka mekũhana haha ũguo oride ona rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩka atĩ kĩngĩkũra thaa ici. Rĩu twĩ autumn nĩ hĩndĩ ĩrĩa mahuti maya mothe maitĩka rĩu gũtuĩke gũkorwo kwĩ winter kwa gwĩka winter rĩ mũtĩ ũyũ nĩgetha waita tondũ nĩ ũraninĩrwo nutrients nyingĩ nĩ mahuti rĩ rĩu ũkũhana kuma December nginya March. Koguo rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkahotwo nĩ heho nyingĩ. Nĩ ũraimagine rĩu ta heho ya Nyahururu kana ũrĩa mũrona snow ĩ Nyahururu. Koguo ĩyo ĩ Nyahururu nĩ ta maita 10 ma gũkũ. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmera, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkũra. Koguo gĩtũmi kĩa mĩtĩ ĩite mahuti nĩgetha ĩgaikara nĩ ta dormant ndĩrĩ ũndũ ĩreka nĩgetha gũgĩkinya mweri wa 4 next year tũkĩambĩrĩria gũka kũhanda nĩ hĩndĩ ĩkambĩrĩria gwĩka atĩa ĩkambĩrĩria rĩu kwambĩrĩria kũruta tũmahuti twa green. Koguo rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩũka nĩ hĩndĩ rĩu tũragetha rĩu pears. Nona nĩ pear icio nĩ pear ndĩragetha rĩu nĩ njĩru. Ngai akoragwo nĩ Ngai wa season. God is a God of season. Na nĩ akoragwo akĩmenya atĩ nĩ wona githĩ ndiamwĩra mahuti maya nĩ maraitĩka. Koguo ona pear nĩ njĩru na nĩ ciagĩrĩte na cirĩndĩ. Ũguo nĩguo Ngai akũharagĩria. Wangu. Is that the pear? Juicy. Nĩ njĩru. Do you need one? No. Nĩ njĩru. Na rĩu ĩ njĩru ũguo rĩu rĩ nĩ gũitĩka. So we need to wagĩrĩirwo nĩ gũtua. Rĩu ici ciothe ũrona ici ciothe maya mothe nĩ pear. Are you looking? Maya mothe nĩ meru. Ici mothe ũrona nĩ nduangĩte maigana ũna nduĩte maingĩ harvestĩte maingĩ takĩ. Some of them are falling down. Yeah. Look here. Are you able to see me? You see? Rĩu nĩ maingĩ mũno heanĩte ngahe my friends ngahe andũ arata akwa. Koguo hatirĩ bata wa gwĩka atĩ. Ningĩ kanjũ tũheaga tũmĩgũnda tũtũ o tũnini twa irio citũ cia kũrĩa ti cia kwendia. Koguo na cia kũheana ũngĩigua nĩ ũkũhe mũndũ. Ta rĩu harĩa gĩti-inĩ no ũkore kwĩna cucumber, no ũkore kwĩna kĩwenda kwĩyoera ũkeyoera tondũ irio ici nĩ nyingĩ. Koguo ũkũhũna na igĩũte. Koguo handũ ha gũte he arata aku no he andũ ta rĩu acio ndakwĩra tũkiuma harĩa no tũkore nyeni cucumber cigĩtwo kũu kana ngojeti cigĩtwo wĩyoere. Ũguo nĩguo kũhana bũrũri-inĩ. Koguo nĩ time ya kũgetha na twagetha oneka nĩ mweri ona ta rĩu maya rĩu ona nyoni no cireyonera. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩa ndũkanae gũkua ngoro tondũ ona nyoni cia rĩera-inĩ itihandaga. No niĩ nĩ ndacihandĩire no wona nĩ cirarĩa itirahandaga no nĩ icionaga gĩa kũrĩa. Koguo nawe ũtigage kũruci hope. Koguo aya mothe ũrona nĩ kwĩruha mareruha. Nĩaga rĩrĩ rĩa gũkaria. The one that is crunchy, you know. I like it. What are you doing? Oh, I need to finish. Oh. Oh, and I should not sit out here for my children. Na hapo no cikare 2 months kwa fridge.
Ũkĩrĩaga ũgaciga 2 months. Look at it. It's very nice. Can I ask a question? Yes. You want So, like, when does it have to, like, do we have to wait for like the whole apples to be like red, No, because some of them are ready? ready. But the problem, they have some insect which are poking them. You see? Yeah, you can wait so that we can have some, because I think insects are poking everywhere. Or maybe they're going inside. No, they don't go. I think I could have bought a net in Timu. Because they are poking, these things are poking my apple. It's insects. All these insects, they are poking my apple. Do I have a net? I think I have a net. Kigokia moyo. These are like really, really sweet. Trust me, these pears, the corn, and these apples, they're just sweet. Yeah. Ni mwake igwa kuma kuri we ni endete corn, ni endete bebe na ni endete apples. And so whatever he's saying is true and he loves them. Oh, I Mom, think I'll get did you see that little raspberry there? Where? Oh yeah, do you want it? Okay. Oh, come Yeah, on. we have some raspberries. You can have it. That is good. Nice. I've never seen this raspberry. Look, I'm gonna try it. Oh, that's very nice. Yeah? Mm, You like it? it's good. We'll put this tree somewhere. Where? No, it's always there. It's always there. You see these insects are It the grows ones that with the apples. these insects are the ones that are poking my apples. No, naginya goko no dare terere. Oh, ni terere dina. Awana. It's not a lot. No hurry, you go check there. Oh dear. Ndimweririe atiriri ati Ngai witu ni Ngai wa season, na Ngai witu ni oi mahinda, niwe ui hindi ya mbura, niwe ui hindi ya riua, niwe ui hindi ya heho, na niwe ui hindi ya gibii, na nowe ui hindi ya imeneriku. Riu gitumi kiri ndiramwira uguo ni tondu wa riri, nona mboco ici ndirahandire mweri wa kenda, mweri wa mugwanja ndeciragia nikahota ku harvest kindu, no riu ri gutire kindu ici riu no ni gute koguo ndiri undu ingika tondu ndamwira ni Ngai wa season, ndamwira ni Ngai wa season ri koguo wagirirwo gukorwo ukihariria kana ugakoragwo kirathimo giaku ugakorwo gitengerania nakio, ugakorwo gitengerania nakio, ti kurusi hope kana ugaikara ukaigaga nie no thina ndinaguo, nie ndire kindu hotaga weka matharu no kuguthuka ndagura no guthuka mathukaga, niona ndingihota, nie ndire mutumia ingiona, ndire muthuri ungiona, miaka ni irathi na ni ugukinyia 50 kana 30 utari urahika tondu Ngai witu no wa season. Koguo ri kana nie ndire hindi ngaka, nie ndire na mbeca, ndamwira Ngai ni Ngai wa season, na nigetha umenye ni Ngai wa season ri ndamwira mboco ici ndirahandire kindu 2 months, na riu ri gutire kindu nguria niki tondu ndahandire rate ndagirirwo kuhanda mweri wa 5 nigetha mweri wa 6 wa mugwanja wa 8 riu wa kenda mieri 4 mboco icio ni igukorwo ciikite atia cikinyite handu ha guciara. Riu rora gutire kindu cingiciara thaa ici, na ndiraiga uguo niki tondu mbaa ni itikire. Ndimwirire riu twi hindi ya autumn, is it autumn? Ya inde autumn. Na riu ri mbaa ni mumire, wona ino ni mbaa yukire ya cicina, uguo gutire kindu ingigetha, na nikio ndakwira atiriri ukorwo wi mundu wa gutengerania na season, utige kwihohohithia hau kuga ati nie ndire hindi ngahota kuhikania, nie ndire warega gutengerania na mahinda gutire kindu kagetha tondu twatengeranirie na kahinda. Angikorwo Ngai akwirite ugwaka mwaka uyu, tengerania urore kuri ungirora mbeca na urore ni ku ungihota gwika
kana nĩ rũni kana nĩ kĩ, teng'erania na kahinda kau, tondũ Ngai akorwo akwarĩirie agakwĩra nĩ mwaka ũyũ kana nĩ ihinda rĩrĩ kana mĩaka ĩno ĩtano, teng'erania nayo gwethana na maũndũ marĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha ũhingie kĩroto gĩaku. Rĩu ũguo nĩguo ndĩrekire, ndiagĩteng'eranirie na mahinda, na ndaga gũteng'erania na mahinda ma nĩmo. Rĩu gũtirĩ kĩndũ, ici rĩu nĩ thũku, gũtirĩ kĩndũ ingĩka atĩa, ingĩka. No rĩu rĩ, I thank God, rĩu ona ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka thaa ici, I need to harvest, tondũ ona rũciũ no ngakorwo ciĩkĩ, ngakora cihũĩte nĩ mbaci. Rĩu ndikũgetha mboco, ndikũrĩa, I'm now looking another alternative. Alternative ya kũrĩa kĩ? Alternative ya kũrĩa mahuti ma mboco. Macio nĩmo mo ngwĩka. Tondũ rĩu ona hatirĩ bata wa gweterera. Tondũ rũciũ ndoka rĩ, ngakora ciĩkĩte atĩa? Ciũmĩte. Wanyita? Rĩu rĩ, koguo rĩu handũ hangĩũrĩrwo nĩ kila kĩndũ rĩ, ngĩũrĩrwo nĩ mboco, ngĩũrĩrwo nĩ rĩu ndirĩ ndaruga mboco, mahuti ma mboco. Mũno nĩ ndonaga maĩ ma Mũkenya akĩruga mahuti ma mboco, no ndaiguire nĩ mega rĩu. Ningĩ rĩu thikũ ici tũthiaga organic, koguo rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩrĩo nginya o ũrĩa kĩhana thikũ ici. Rĩu ti ũrĩa tũtamenyaga. Tũrĩaga kĩndũ organic. Are you able to see? Yeah. Zoom. Look, everything is gone now. I can't harvest now this time. You see, I can't harvest. I can't harvest. Just thank God for the... Yeah. I can't harvest. This year I can't harvest the beans. The beans, yeah. Look, it's already. Look here, come closer. Yeah. You see? Kila kĩndũ mahũithirio mahuti macio. Nĩmekirwo atĩa? Tondũ rĩu ime nĩrĩũkire rĩa macini. Koguo rĩ, rĩu nĩ ndatuĩka wa kũruci mboco icio. Rĩu rora, ndĩrona gũtirĩ kĩndũ ingĩa. Okay, korwo nĩ mũciri nĩngĩagĩkĩhota kũrĩa, but it didn't come. No rĩrĩa rĩngĩ handaga tene nĩhotaga kũgetha mboco. Nĩngũmuonia mbica ndanagetha mboco. Mwaka wa mbere nĩndagethire mboco nyingĩ mũno, koguo nĩngũmuonia mboco iria ndanagetha, mbica ciakwa cia tene nĩgetha muone nĩma wacererwo nĩ mahinda gũtirĩ kĩndũ ũngĩona, no nginya ũteng'eranie na mahinda marĩa Ngai akwĩrĩte. Waga gũthoma wĩ mĩaka 10, wĩ 20 kana 30, ndũkahota gũthoma wega wĩ wa mĩaka 60. Tondũ nĩkĩ? Tondũ rĩu mahinda nĩmekire atĩa? Mahinda nĩmathirire. Koguo my mom nĩanjĩraga atĩ maboco nĩmarĩagwo ĩ. So I think I'm gonna eat them. We are not harvesting this year. We are not harvesting beans, alright? So we're gonna spoil it like this. Huh? We're gonna eat it like that. Nothing. It's everything green is from God. Yeah. And if it is from God, you can eat it. You can do this. Anything that. Oh God, look at you. This was good, but now the frost is killing all the leaves. But ĩno nĩ nature, koguo tũtingĩ blame Ngai nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa o season. O ũrĩa nawe wagaga kũrĩma kana kũgetha mũci, waga kũhanda tene rĩ, no ũkĩgethaga. Tata rĩu rĩu ona nĩ ndakĩhana. Waga gũkĩgetha tene rĩ, gũtirĩ kĩndũ ũkĩgetha. Waga kũhanda tene. Ona kaba rĩu niĩ ndakĩgetha rĩu maboco maya ĩ, at least nĩ ndakĩgetha maboco mahuti. Na rĩu rĩ nĩngũthiĩ kũmaruga tondũ nĩnjĩre nĩ marugagwo koguo. I make sure that I cook them easy. Okay, where is my bag? The bag that I had? Is it there? Okay. So I've harvested a lot of yes, but yeah, it's okay. I've harvested a lot of tomatoes. Yeah. Na rĩu macio nĩ maiganu. A lot of tomatoes. Okay, I need to put this mafosho. Did I tell you it's called what? Mafosho. It's called mafosho. Things, yeah. And they are very tasty because you can use the garlic skimmer. They are very tasty. When you cook and then you feel, and we can mix with the spinach. Then we can fry meat. Yeah. If we fry meat, we can oh my goodness. Can you imagine? Thank you. Oh, this chalele. Okay, we are almost.
So ndikiuga complain atĩ ndirĩte kĩndũ kamũgũnda gaka gakwa ga 20 by 20. I just want to thank God because wega nĩ kwĩĩtĩkĩria. Ingĩgiria atĩ nĩ ndoka rũraya ndirĩ ũndũ ingĩka na ndĩna time rĩngĩ ndingĩrĩma ndingĩka atĩa. It's 20 by 20 meter, so and I'm so happy to get what I'm getting. So haha ngethete nyanya nyingĩ mũno. The day before yesterday nĩ hĩndĩ ndĩragethaga icio ũrona rĩrĩ narĩo nĩ irenge ngũigĩra hĩndĩ ĩngĩ. Tũrona hau nĩ tũrenge twĩ hau, hena karenge kangĩ ke hau. Haha naho nĩ ndĩragethire ngojeti cigana ũna na nĩ gũthiĩ kwĩra mbũca tondũ rĩu ndamwĩra rĩu haha hena nyamũ ĩrarĩa nyamũ ici ciakwa. Na hau ũguo ũguo naho hararĩkire ici nyanya ndĩmwĩrire rĩu nona ici nyanya cirarĩ njega no rĩu rĩ nona nĩ hĩndĩ ciroma nĩ ũndũ wome, koguo gũtirĩ kĩndũ ingĩgetha. Nona rĩu thaa ici rĩu nĩ kwarĩka rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩrĩma, gũtirĩ kĩndũ na ũngĩrĩma nginya next year March. Ici ciothe rĩu ici ciothe nĩ nyanya ndĩrarĩ nacio, ici ciothe ũrona na ici wahota gũkora next week nĩ ũndũ wa mbaa cikĩte atĩa cikuĩte ici, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngũgetha. Nĩ ta ndarĩkia kũrĩma mweri ũyũ, nĩ ta ndarĩkia kũrĩma mwaka ũyũ rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkorwo ndĩnakĩo nĩ tondũ mahinda nĩ makinya. Ndamwĩra Ngai aigĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ Ngai wa season, nĩ Ngai wa season akoragwo hana. Ngwendaga kũmũmĩrĩria. That's my son, what are you doing? I need to say, I need to sign out. I need to exit from taking the video. Yep. Yeah. So are you happy because of corn in the garden? Yes, very nice. Yeah. Do you like corn? Yes. Yeah. Yes. Yeah. So we are not coming here maybe until next year, isn't it? Yeah. Because we have harvested all what we wanted to have. Because we have don't eat a lot of it, please. So please. So I think now it's like we have harvested. Ni kama sasa no, second honey, stop. Mom, because you're my mommy. I know that, but stop. Go. Honey, go. So rĩu koguo Ngai witũ amwende na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ũmũthĩ nĩ ndaria ũhoro wa gũkorwo wĩna hope na gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gwĩka maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa makenagia Ngai, maũndũ marĩa we wonaga nĩ mega na maũndũ marĩa ũngĩka maũndũ mega ũigua atĩ nĩ wakena nĩ weka maũndũ mega. Tarĩu niĩ nĩ ngenete nĩ tondũ wa mbembe icio ngũgetha kana mĩtungo ĩyo ngũrĩa nĩ tondũ nĩ ndĩrona magetha marĩa ona ndoka ndagĩka iria ndokaga kũrĩma ndeka atĩa nĩ ndona maũndũ marĩa ndekaga nĩ maũndũ mega na nĩ maũndũ mangenia na nĩ ndagetha. Koguo mwaka ũyũ ndingĩ complain nĩ tondũ nĩ nyonete magetha mega. Last year ndinona mwaka mwega nĩ tondũ nĩ kwarĩ na magunyo maingĩ, ona nĩ ndokaga ngoya live video ngaiga ũrĩa kwĩna magunyo maingĩ, no ndiagire kĩndũ gĩakwa gĩa kũrĩa, ndiagire tũnyeni, ndiagire mbembe ciakwa na ndiagire ona matunda. Koguo ndoka kũmũmĩrĩria ũmũthĩ kũmwĩra atĩ ndũkaruci hope na ndũgate mwĩhoko na ũrĩa wothe wĩriragĩria korwo ũkĩrirĩria na ũkĩmenyaga atĩ yes no ngorwo mwaka ũyũ ndinona gĩa kũrĩa, no ngorwo ndinathoma, no ngorwo ndinahikania, no ngorwo ndinahota gũthomithia ciana ciakwa gũcitwara college, no ndikũ-lose hope. Nĩ kũmacarĩria mbeca ngorwo ndĩnacio nĩgetha kuoneka maũndũ mangĩhota kũmahotithia nĩ magathiĩ college, kana okorwo nĩ ngahota gwaka nyũmba nĩ ngahota gwaka ona okorwo nĩ mwaka ũyũ ũngĩ. Koguo ndũkae kũrora mwaka ũcio kana ndũkae kũrora ũmũthĩ ũrĩa kũhana, rora rũciũ na ũkorwo wĩhokete Ngai. Koguo Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na aromũhingũrĩra njĩra njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, njĩra ĩrĩa ũngĩenda kwĩrirĩria kana njĩra ĩrĩa ũiguaga nĩ yagĩrĩire na ĩrĩa ĩgũkenagia. Kĩu nĩkĩo important.
maundu maria magukenagia na maundu maria wendete na maundu maria Ngai witu endaga macio nimo mangikuhe thayo wa ngoro makuhe thayo wa meciria ona makuhe gikeno thiini wa muturire waku maundu maria we wendaga maundu maria wendagira family yaku maundu maria makenagia Ngai na maria mendaga Ngai macio nomo mangitura ture na thayo thiini wa muturire-ini waku koguo Ngai witu amwende tu subscribe rei twitaga kiugo kia muoyo by Waithira na turehaga kaundu kanini muno 20 minutes 10 minutes guka gukumiriria gukwira ati ni kuri mwihoko na Ngai witu ni atuheaga mwihoko hindi ciothe wa mwitikia weka maundu maria mamukenagia waka kurusi hope Ngai witu ni ari mwihoko koguo na Ngai witu ni wama na Ngai witu ni riru koguo Ngai witu aromwenda na Ngai witu aromwika maundu mega koguo tu subscribe rei mwathie TikTok tu subscribe rei mwathie Facebook mutu subscribe rei na mwathie okoro guothe mungituona mu subscribe rei twitaga kiugo kia muoyo by Waithira koguo Ngai witu amwende na Ngai witu amwike maundu mega ningumuonia tumigunda twa gukuria andu makoragwo magairwo nigetha muone riu gaka ona gaka aka ni ka muthungu ngi nyimbo wakwa kau gakinyite hari uguo nona hari uguo hau mbere ya neti yorona kana mbere wa muti ucio urona kau ni kamwe isa 20 gaka ni ta 10 by 20 gaka kangi ke hau uguo nona hau uguo hena tume uguo kau uguo ni ka mundu ungi kau uguo nake nona uria handite spinach kau uguo tukoragwo tuhana uguo no oe twiri no what do you want kau nako ni ka mundu ungi ta riu uyu riu oete twiri kuma hari urona kau ni kamwe hau kau ni kangi koguo oete tuigana twiri na ni riu njoete tuigana njoete kau nona njoete kau haha ndenda gwikira greenhouse hau uguo urona na riu gacoka ngoya kangi riu gutiri kindu kingi kingikura this time nginya next year ino ni miti haha gutiri kindu kingi kingikura riu kau niko gakwa hau na ndina kangi karia ngumwira gakena mboco na kau niko ngumwira koguo just that kau nako ni ka my neighbor hau na kendete kuhanda mahua muno ona endete kuhanda mahua na ni ndahandire mahua na ndiahotire kuona ona nginya uri nake oete twiri tu kau kena greenhouse kau kena greenhouse na kau ke hau nona kau na riu nako gaka ni ka mundu ungi kau urona kau kahana iri uguo koguo